mathurani akaire ngai aturathima twaria na national chairman wa KTDA Moembu wa mbere kuma Kenya ya ubirwe kurugamirira KTDA ko miaka yote. And so chairman neno sinienda kugucokeria ngatho tondu wana kinya bare ora kinyire na waga mundu munene nduriganagirwa ni andu aya aku wabandu mbiesaga ngwithagiriria kuo ugisukuma maundu wanandwana tiga kuthie rambi wore wathiesaga wa director wa kawaida guku rutigaga suti na turatu nona we muongereru tuona uma gwetu mubore na ikarupe wetu munene ukathie state house utakwirotio ukirigwa kana no faite ugatonyaga kuna pinya yothe arimi ariko ayo gatwaririria riu andu akwa niko bio muno na ta mwana siasa ndingiregwa uria ko bio betenderegwa tondu anani ni mukinyire ni urugari uriko nyana ni akinyirwa anga ni mwaki kwiguo murakinyirwa ni tondu riu apart from the fact that nie ni governor wa Embu ninacokire na thero agitikia national koguri undu urathie na mbere national mwangiyo gakinyira mwarwa njagi mende kana tige na riu mutongoria ndauraga ria kwa biuba yuko biubite nirio mundu acoka kwe andu ake kwaraniria nao mwambere nyenda kumucokeria ngatho tondu ana gokorwo ni kubio muno muti akungoro mwauga timutithie na mbere no rimi tondu no nginya turime no nginya turute wira we iridia muno tondu ri mwana ndurerewa ni ndui kirathie na mbere kana no kiereagwo nuore menu kwereithia andu tondu kwi maundu mandari muno mare magwa nienda kumwira u kuna iko vyo vite nitangava na kwe atua mbekite na uga atiriri tuthurana miaka igana tuthuraga thirikari ikare miaka igana runa ni kurathiire ora kurathiire na kwa biuba mwatiriumie mwarwa njagi na kira neuria atiriri ta mutongoria mugi ni ndonyerera mbare no kana kangwamba kumithema mbote guteithia andu akwa murenda ni mitonyerera kana nyambe ni mitheme ni muteithie tondu tigai ni mwirei miaka 5 mithiru twanire na mbara twai nayo na thirikari iria aikuo twata miaka 5 tutakuona ungu uma wa ngai miaka 5 ya urire ntimana tutakwigua nae kinya kamururumika ya tigara ingegana niembitikiria ita mutongoria wenyu na nienda kumuthaitha mumbe kwetu mumbitikirie ta mutongoria wenyu ndabe kiria ningivota gutaba ni tukaria kuboa miaka igana ni mwambitikiria tondu riu ndingiambiriria kuruma mutongoria na rucio ningenda rami ndingiambiriria kuruma mutongoria na nikio tureterete 1.2 billion twikire mai gukuru nyenje ndingiathie kuruma mutongoria na tuthiete gutuma thoko ya milioni 200 ma pesa aba runyenje ndingiambiria kuruma mutongoria na no
ngatho koka rurumo ogwere dinge narami neturambiririe yo kuma rukurire nyorokete na ru kwanza kuma Jumapili ria egoko ninamwirie ru nenda yambiririe kuma kararetire enyorokete kenye kondo kwita kwa kanywa bora tutendeke tusoke twekererwe rami wa niramubere barabara mugwanja ile ambirie ni mwandikira marua na ni mwera barabara mugwanja ile ndatsikirwe rami embu riu mombeteke mona ni mukiru tikwa ndai na kanyua nireko kwendwa kwa meki atia makinyerwa ni kaundu kana nirabetia ni mukuombetekiria nyinyi wazau ona ikuvyuko vite tondo ni kwendo niraugire na ndosi na Kenya mundu fulani kwa kulia Kiambu wesolete rami Murang'a rami Nyeri rami Kirinyaga giki rami yetue kuonere batume thirikari rami yetue kwandu wetu. Do you know we kondongi kikuna kuone na gweta na ni braga sietu tukia mumenukuria na kumas bila ombirwe tumusapotete Kenyatta miaka igana Kenyatta president miaka igana 15 kuma Kenyatta Kibaki au katwa musapoti miaka igana kuma ni ajo korwa Ema Mauti Kenya yo toa gereriwa kwa sapoti Kenyatta miaka 15 kwa sapoti Kibaki miaka igana kwa sapoti Uhuru miaka igana Rupingase yauka na goko wetu wanamwe mugete na mutu wanyo na mwini murona kwina mutongoria mweno uyu wetu wa Mount Kenya hizo opingete katutura tumuvugira mwatirire yauka mwena wetu ati ni twathuka nore wotwa nwa wetu gusiara na kurera ugutwere wanginya zaidi yukana mwaririo gwo na mwaririo gwo tondu niwe gwo miariera thie na mbere kinya ne uria atirire agatweye buthi ugwo yani tutie etekiu akorote Moses kuria sisere ndangeba niki anganani mutia njiaru kwere korote Moses kuria no koro ICC ni mwelewa dumye nirenda tunyitanei na mumpe support yenyu nigeta pote guteterera maendeleo metu tondu tikwa twathiire kuroga marabini mana twathiire raithire twabanga raidi twatura na maendeleo meki atia hiyo ingine tutaongea 2027 sasa hivi ni maendeleo tunataka ninadia nae mutigore na ikaruka na ndio kwa nini mwendete na tingimwikia mwakire ngewonaga Dingienda mutonya mwakire Kunienda ngoro sietu iporere
Tutavekera tukubota kutaba nginya 2027 ni tugacoka kwaranĩria rĩngĩ. Dumia nenda kumuthia kĩũria. Ngakorwo na ndetia nĩngereta kithure kiti kiguko. Aukia mwana kĩndana. Eka mutie gusagore kĩaragua. Ni mwandu magwĩke. Ni mwĩre oke gũkũ. Nataka ainaine. Akuje hapa hapa. Ni mwĩre mwana ni mwana wenyu. Ni mukumunyitirira. Onye ina njara ndwa. Tureba ndukamuturu akakara itaiba rĩa ire. Kina tukavekere tukigota gutabare. Hiyo kile tutaongea wakati tipi. Tuvije na kalele kuatia. Moya kwa meja na kalele kuatia. Ewe. Yene pise kwa maundu matara mukenia. Ewe se mutongo ndio takikagiriria andu wake ni kilimo. Mutongo ndio takikagiriria andu wake ni ndwe. Nipise moya la kanunesha. Kendo kia mbere ni mwera. Na hapa ninaona na jamani ule rugamirite health. Embu level 5 hospital kumashara ambererie. To admitted agora to committee de vitale ya Embu. Arranges to SHA na chief. As at last week. Twainando girie mwe magana mana maketo. Na goti omwe wasiao waumire kuwe muri bundururu. Marari verwe ni SHA. Tuenwa mbesa tweterete itonya kautire. Kogu nenda ni mwere idie. Na tafadhali tondo ngiko ino muraga terwa mukauga mbu. Mutikauge mbu monde. Nene sisere nekarinda wepere yenyu mwana wenyu. Nantizo yenyu. Kambuke mwere idie. Nigedono kirega kuregister. Orere kuregister. Wisiore oreka. Kanatia. Shaira ugatia. Erabi kuringa na level cia dipitari. Level cia dipitari twe level 2 dispensary. Twe level 3. Ile twe taga health center. Twe level 4. Kangu de mai. Social Health Authority nego tua member na mbago tuika member ni kominiatia tariwa ba rukurire totina dispensary mundu kuonde wa idie no ya rukurire wabie bau otintururu ogetua no tritwa tri dawa ni toraretire Nenenda tu meamba tu ya gusanu tegwo bere wadore wa betokite tu wa ugete to charge dipitare sionte na tu ebu counte torai counte sia mwiso o charge na tuambirie go charge eta wa facility improvement fund negwe negenerere ya ukire na ugire tutige go charge but shari rera ukire Shera rugamirira wa mundu level 2 na level 3 per visit magana kenda per visit. Besa isio tikuogetua as long as we registered SHA wadi dipitari ever made the level 2 kana level 3 no dio zonde kwe usoke kumabau
Shamiera sokia mesa icio kwĩ thibitarĩ ĩyo. Ũguo iria twĩrĩtwo mũrĩbage rĩu nĩ ciarekaga atĩa? Twĩ vamwe? Ĩyo nĩ level 2 na level 3. Wakinya level 4 na ĩyo nĩyo rĩu ĩkanindi ũkorwo registered chief. Mwana Moses kuria nĩ auga na kaba tũngĩretire rĩtwa rĩmwe. Chief nayo rĩu ĩyo nĩ ĩrĩa ũkarĩbaga ũrĩa twarĩbaga NHIF. But wakibara chief ũrĩ kũregister no kũrua ciũria kadhaa. Ũguo twĩre atĩa? Nĩgetha marodie level yaku. Wĩ manjani, wĩ nyomba, wĩ ciana cukuru, wereithie wega. Maboteru gũkwĩra kũringana ũguo acokia ciũria wagĩrĩirwo kũrĩba kiwango fulani. Na nĩnera Mheshimiwa Moses kuria thĩna ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ kwĩ andũ amwe marerwo marĩbe nyingĩ kwĩ iria tũrarĩbaga NHIF na bau nĩ thĩna ndũĩ. Tikwenda mũthikagĩrĩria andũ akwa na nĩrendwo namwe mũtetheke. Koguo niĩ nenda gũtũtũme Moses kuria biere mũnene atĩrĩrĩ, thĩna yetu number 1 nĩ atĩ twathiĩ kũregister tũraenda kwĩrwo tũrĩbe more than 500 no rĩndĩ twayabithirie mũno nĩ 100. Nĩ twegucanĩra bau kana nĩ kwendele yaria? Moses kuria my friend, usimesikia shida yao ni hiyo fees imeenda juu ya 500 na rupa tena ni nyingi. Tũraũthia mbeca icio itikambirwe igũrũ nĩ nyibwe nĩgetha tũbote tuothe gũkorwo twĩta rĩu wanyita chief then tia chief nĩ ĩrĩkũ? Number 1 thibitarĩ cietũ ngwĩcia mwĩhegu ĩnegene tondũ number 1 ũrethĩrĩria macini iria twethĩrĩirie iria nyingĩ kairakuo tondũ karumia kerĩa ciagĩrwo gũkara na system ĩrĩa ekuya macini icio watuĩkaga ciocetwo nĩ national government, lakini national government yatwĩra atĩ mathiĩ na mbere na program ĩyo. Koguo kethĩrĩria macini x-ray yathũka county government mũrerwo mũrĩbe milioni 5 kũmĩthondeka. Akorwo mara